Ona gũteka riboti ironania icigo-inĩ imwe kũrĩ na ũnyihu wa arutwo arĩa maraingĩra cukuru-inĩ cia kothi cia moko, anyiti itemi gĩthomo-inĩ hamwe na thirikari mathiĩte na mbere na kũũria arutwo matanyitire grade cia university gwĩtĩka kwandĩkithia thukuru-inĩ cia kothi cia moko amu nĩkuo kĩhumo kĩa mawĩra maingĩ. See, there is the rate of unemployment ekuo na igũrũ, lakini ũrĩa tũraera ciana nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ especially with the support iria government ĩvecanĩte today, TVET courses is the way to go. Tariu nĩ maranjĩria nginya CBET kĩndũ kĩretwa dual training kũrĩa ciana ikathomagira gũkũ Kenya na makathiĩ nja, kana wathoma na course theory ũgeka practical kũrĩa nja. Koguo mwana kiuma no ũkorwo na knowledge na skills iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo. Nĩ tũrauma theory based. Thikũ ici tũtira deal na theory based. We are focusing on competency based kind of training. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhe arutwo motaro megiĩ bata wa kothi ici mwena wa Karen, cukuru wa JKUAT ugĩte harĩ na bata wa thirikari gwĩkĩrĩra mĩtũkĩ kambĩini na kũũria arutwo ethĩ maingĩre kothi-inĩ ici, kuona makĩria ma arutwo 48,000 arĩa manyitire grade ya ini namba nene kũhũthĩrĩrio. Kera ciana nyingĩ ũkai mwĩonie gwĩka maũndũ manyu ma moko, tũtuĩke mechanics, tũtuĩke andũ a njua kari, tũtuĩke arĩmi, tũtuĩke andũ a gwĩka design work, nĩgetha tũhote gwĩteithĩrĩria. Koguo mũciari wothe wĩna mwana ũrĩa ũtanahota gũthiĩ na grade ya gũthiĩ university kana kambi, kemarehe ciana ciao gũkũ TVET nĩgetha mahote gũthomithio icio skills nĩgetha nao mahote gwĩteithia. TVET ira focus on competencies, ni skills levels iria ciana makuvota kwĩthondekera indo. Wakorwo nĩ mũndũ ta carpenter, construction, na akorwo na skills iria angĩvota kuma anaweka no athiria certificate kana diploma avote kũthiĩ into the market na anjĩrĩria wĩra ũrĩa naguo. Oho ongereire atĩ o mwana arĩ na kĩhoto gĩa kwamũkĩra mathomo gũtekũmakania aregwatĩre grade ĩrĩkũ, na ũguo akũria aciari kũmahe mĩeke ya gũthomera kothi ici. Twina opportunity ya ciana ciothe gũthoma. Ana wakorwo mwana na vota kuingira degree, there is an opportunity mangĩvota kwanjĩria TVET mathiĩ all the way up there. Koguo nĩ tũvecanaga hope to these young children, mamenye there is hope na no mavota kuthoma makinya nginya matonye their degree courses. Ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie mathukuru maingĩ kũiyũkia na kũhũgũkĩra mathomo megemainie na kothi cia moko. Kwĩna ũhotekeku tondũ mũndũ arekire ningĩ result cirauma ũrĩa ũtarerĩgĩrĩire ũgatukanĩrwo ũkarigwo nĩ course ĩrĩkũ ũgũthiĩ gwĩka, yani ĩratwarana na grade ĩrĩa woya. Kwĩna gũtukanĩrwo kũingĩ nĩ course ĩrĩkũ gwĩka, ningĩ pressure ũkona wachagũra course fulani ti marketable na ningĩ wachagũra course fulani ndĩrĩ na demand. Ambapo tumeweza kupata opportunity ya kuweza kujua mambo tofauti kuhusu chuo kikuu ambacho hatukuwa na uwezo ya kujua mambo ambayo tumejua kwa sasa. Namba nene ya arutwo aya matirĩ maratua matua makĩrĩa marenda gwĩka cukuru-inĩ ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa